Thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ gũkorwo wĩna ihinda hamwe na ithuĩ. Hihi ngũkwĩhoya ũkorwo ũkĩambia na rĩtwa rĩaku na hihi tarĩngĩ ũtuĩrie ũrũgamĩrĩire kĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Njĩtagwo Dr. Janet Githinji na ngoragwo ndĩ mũrigitani wa atumia gũkũ Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital, o kana ũrĩa andũ mamĩtaga kũrĩa referral, KU referral. Na nĩ niĩ mũnene wa department ya atumia gũkũ. Thengiũ mũno. Hihi tarĩngĩ ndagĩtarĩ tũkĩambĩrĩria no tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ, tuonete atumia aingĩ tarĩngĩ magĩthĩnĩka nĩ kwaga ũhoro wĩgiĩ ciana, infertility. Hihi tarĩngĩ no twambĩrĩrie thĩna ũcio ũrĩ kuo na tarĩngĩ ũkinyĩirie gĩcunjĩ kĩigana atĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thĩna ũyũ wa kũremwo nĩ kũgĩa ciana nĩ ũrathiĩ o ũkĩnenehaga, tondũ kwĩna atumia aingĩ mũno marageria kũgĩa ciana na makaremwo nĩ kũgĩa ciana gũkũ na bũrũri-inĩ witũ kana ona thĩ yothe. Na nĩ kũrĩ na itũmi cigana ũna nyingĩ na nĩ tũgũciarĩrĩria, no nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa mũtumia kũremwo kana mũthuri kũremwo gũtũma mũtumia agĩe mwana, kana ona erĩ magakorwo marĩ na thĩna, kana ona rĩmwe wakora nĩ kũrĩ na gũtiramenyeka ti mũthuri ti mũtumia no bado matirahota kũgĩa ciana, no nĩ burden nene mũno ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongagĩrĩrĩkaga bũrũri-inĩ ũyũ. Tarĩngĩ tũkĩmũrĩka no tũnjie kwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ hihi kĩrakorwo gĩgĩcũngĩrĩria mũndũ akorwo atarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana. Itũmi nĩ nyingĩ na nĩ ndiganu na nĩ kũringana na mũndũ ũrĩa, tondũ ũndũ ũrĩa ndenda wambe ũnyite nĩ atĩrĩrĩ, twambĩrĩria harĩa basic, ũndũ ũrĩa wa msingi biũ nĩ atĩ no nginya itumbĩ rĩa mũndũrũme na itumbĩ rĩa mũtumia rĩcemanie mwĩrĩ-inĩ nĩgetha mahote gwĩka atĩa kũgĩa mwana. Koguo hahota gũkorwo hena thĩna mwena wa mũthuri kana mwena wa mũtumia kana ona mĩena yerĩ, ũgakora nĩ mageretie kũgĩa mwana ihinda rĩa mwaka mũgima, mageretie na gũtarĩ na thĩna, matirahũthĩra ndawa, matirahũthĩra indo cia kũgirĩrĩria ta iria tũhũthagĩra cia kũgirĩrĩria ciana contraception, ũgakora nĩ mageretie mwaka mũgima na nĩ makoragwo makĩonana kĩmwĩrĩ kahinda ona kwenta makĩrĩma maita mana harĩ kiumia, no mwaka ũgathira na matirĩ mahota gwĩka atĩa kũgĩa mwana. Rĩu ũgakora atĩ no nginya wambĩrĩrie gũcũrania ũmenye nĩ thĩna wa mũthuri kana nĩ thĩna wa mũtumia kana nĩ mĩena yerĩ, kana rĩmwe ũgakora ona matirĩ na thĩna no harĩ ona kĩgiria kĩratũma maremwo nĩ kũgĩa mwana. Thengiũ ndagĩtarĩ, no twende tũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ atumia, mũno na makĩria na matũũra-inĩ maitũ gũtuĩkaga mũtumia nĩwe wĩna thĩna mũno, athuri tũtimonaga mũno, nĩkĩo tũkorwo tũkĩmũrĩka atumia. Hihi tarĩngĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩkinyaga mũtumia ũgatuĩka ndangĩgĩa mwana rĩngĩ? Tugaga atumia harĩa tugaga atĩ makoragwo marĩ mĩaka-inĩ ĩrĩa mangĩhota kũgĩa mwana nĩ kuma mwaka wa mũtumia na mĩaka 15 na mathiaga nginya mĩaka 49. No nĩ ũkoraga atĩ kũrĩ na thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte, rĩu thikũ ici marambĩrĩria kũgĩa period marĩ anini mũno, no nginya mũndũ aragĩa period na mĩaka 9 kana na mĩaka 10, na harĩ arĩa maragĩa menopause o tene kana makagĩa kĩndũ kĩrĩa tũrauga matumbĩ makagĩa failure o tene, ona makĩria magũkinya matakinyĩtwo na mĩaka ĩyo 49. Koguo rĩu nĩ gũtigana, no age ĩrĩa bracket ĩrĩa tugaga atĩ nĩyo nĩ kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 49, no na gũkinya mũtumia agĩkinya mĩaka 35 nĩ kwambagĩrĩria gũikũrũka ũhinya wake kana uwezo wake wa kũgĩa mwana nĩ wambagĩrĩria gũikũrũka kuma rĩ na mĩaka 35. Hau nĩho rĩu maũndũ mambagĩrĩria gwĩka atĩa kũnyiha. Ririkana mũtumia aciarirwo na matumbĩ marĩa mothe agakorwo namo tene wake, ti ta arũme, tondũ arũme mathondekaga matumbĩ o mũthenya, na rĩu harĩa mũndũ aikaire no matumbĩ arathondeka, na matumbĩ macio magoka kũhũthĩka thutha wa mĩeri 3. Koguo na thaa ici mũthuri na mũtumia mangĩonana ũmũthĩ, matumbĩ marĩa marauma ũmũthĩ mathondekirwo mĩeri 3 mĩhĩtũku, no mũtumia aciarirwo na matumbĩ mothe marĩa akoragwo arĩ namo mwĩrĩ-inĩ. Na o hingo yothe agĩa period, ciumia 2 cikoragwo cirĩ mbere ya period ĩyo gũkorwo, itumbĩ rĩmwe nĩ rĩaumire. Itumbĩ riumaga o mweri o mweri, harĩ arĩa magĩaga itumbĩ rĩmwe o mweri, kana rĩmwe magakorwo mena mathĩna ma kũruta itumbĩ rĩu, ovulation, magakorwo mena thĩna ũcio wa kũrekia itumbĩ o mweri. Ndagĩtarĩ, nĩ tuona kũrĩ mũtumia ũrabatara wega mũno makĩria nginya nĩ arona kahinda gake ka mweri, no hoka tarĩngĩ nĩ gũcaria mwana ndaramuona, na thĩna wa kũgĩa mwana ndũrĩ ruo. Hihi tarĩngĩ mũndũ angĩmenya atĩ ena thĩna wa kwaga kũgĩa mwana? Wa mbere nĩ atĩ no nginya akorwo nĩ mageretie kahinda kaigana ũna
na niguo turauga mwaka mugima utari ureka utari na handu hahingicana ona hanini ndarahuthira ndawa mundurume nake ari o wega ndari na issue na gukorwo ati maundu mothe ni marathie matwaranite mwaka mugima ugakinya na matire marahota gutanaherwo mwana mutumia ukinyite hau kana ona muthuri ukinyite hau ni wega riu oke thibitari nigetha ahote kurorwo amenywe kana thina wi mwena uriko na niki kigoro gikigiria magie na mwana hau naho ni handu ha bata muno na no nginya harorwo wega mutumia no age kugia mwana ni undu wa maundu maiganona na ungirora nyungu ya mutumia kana njira ya uciari iri yothe ya mutumia no hakorwo hari na thina o stage o yothe ya njira yo ya uciari no hakorwo na thina njira-ini ya haria marakihota kuranira kimwiri kana ona hau murango-ini wa mwana hakorwo hari na issue kana thiini wa riu nyungu ya mwana haria mwana ameragira gukorwo hari ona kindu kana kigiria kana gitumi kiratuma hakorwo hari na thina either hakorwo hari na barrier kana hakorwo hari na nyamu iria ikuraga thiini wa mwiri ta fibroids kana cysts kana otumera twa muthemba tondu ni kwina cysts ni kwina polyps ni kwina fibroids cikagiria mwana ahote handu ha kwinyitirira kana ona cihote kiria tagwatia sperm icio ciremwo ni kuhituka cithie kuria ciagirire guthie njira ya mwana ogwo ithiete na mbere o icorete nyungu ya mwana ni coka yako ina nije tietaga daraca fallopian tubes tondu yo ni ikoragwo iri daraca ya nyungu yo nyene na matumbe itumbe ria uma no nginya riri hituka daraca-ini nigetha riuke nyungu-ini itumbe ria mundurume na itumbe ria mutumia cicemanagia thiini wa gataraca kau koguo daraca icio angikorwo ciina block ningi itumbe riticemania na riria ringi no ririkane uria tugire kiambiriria matumbe no nginya macemania mangiaga gucemania mwiri-ini thiini thiku ici at least ni kwina development nyingi ciumite matumbe magacemaniria nja na uguo ucio niguo twitaga IVF koguo no nginya matumbe ricemania somehow koguo thiini wa mutumia uria tumbitwo itumbe riu ringiaga gucemania na riri ringi no thina twauma daraca-ini ko ni kwina thina wa blockage either hihi ni undu wa infection kana gwakorwo kuri na maybe mundu muthinjathinje mahinda maingi akorwo ati riu thiini daraca icio ni cinyitanite kana anagia infection cigatuma gukakorwo na indo nyingi cikanyitana kuu thiini tucitaga adhesions riu ningi no cirehe thina ucio twakinya matumbe-ini no ukorwo kuri na thina wa hormones mwiri witu tuhuthagirwo na hormones uthiaga na mbere na kuruta wira ni undu wa hormones niguo tari maguta ma mwiri witu the fuel aikorwo mwiri witu ni engine hormones nicio citumaga mwiri witu uhote kuruta wira uria wagirire na ni kuri na hormones cia system ino ya uciari riu gikorwo hormones icio itiratwarana uria ciagirwo gutwarana no citume gwakorwo kuna thina mwena wake wa itumbe riu kurekio wakorwo itumbe ritirarekio kana ni wakorwo ni kwina issue hau thiini wa thina wa matumbe-ini hau na riu hagarehe thina tondu itumbe riu ria kurekio itumbe ritingerekio na ndangigia mwana Ndagĩtarĩ ni tunaga taringi mutumia wagire mwana ukoro-ini wake taringi wa miaka 20 aika taringi kwa hinda miaka ingi 5 ukona ageria ringi kugia mwana hena thina hihi ni hakona thina kuria tumia mugaga atenga matumbe ma mundu ucio ni mahehu aca no gie mwana no menye riu ni kuri na kuremwo ni kugia mwana mutumia utai wagia biu kana mutumia wanagia mwana kana ona anagia mwana na mwana akauma miscarriage no ningi bado awageria o ringi akaremwo ni gwikatia mwana akaga kugia ihu kana na mundu uciarite ciana oro wega na miaka yathia ngari akaremwo riu hau niho tucitumetaga secondary wanyita ani kwina aria riu primary acio matire magi ona matire magi nginya nda ikauma koguo ni kuringana riu woka thibitari-ini ni tukuhota gukuga we wi haha nawe wi haha na ona ithimi ni cikuhota gututwara kumenya ni mwena uriku uyu ahana o na mwena uriku ungi ahana o ona no kwere nginya ciana nini maybe mundu wetagirira period igoka na ndiriyoka ugakora ati maybe ni mukinyu miaka 17 meri miaka 18 na oka guku thibitari ndari agia period na wamurora weka mathimi mothe na mabica mothe wakora ni kwina mathina matumbe-ini kana ona mathina ma uria mwana ucio akurire enda akorwo ni kwina mathina no menye hormones ici ciothe ri tugire ni dance ni ciagirwo kuigana na kaundu umenye hormones ici cia matumbe ma mutumia bado ni ira controlwo ni handu hangi ni kwina controller mugima guku etagwo pituitary gland
na iguru ria pituitary gland munene wake biũ etagwo hypothalamus, na icio na koguo the nĩ kurutagwo hormones na nicio ciheanaga message kuma hypothalamus cikaingĩra pituitary, kuma pituitary cikarĩria matumbĩ make ma mũtumia. Center yothe haha na nicio ciaragĩria nginya other organs to matumbĩ to kĩrĩa kĩa mwana itumbĩ peke yake rĩna hormones. Nĩ muonaga nginya kwĩna mathĩna maya ma thyroid, nĩ muigaga marĩa mena adrenal gland ĩrĩa ĩkoragwo hena gland ikarĩre igũrũ wa higo. Controller ciothe nĩ kuma haha na ciothe nĩ dancer hamwe. Koguo na wakorwo nĩ ũragĩa thĩna wa kũgĩa mwana, nĩ tũroraga hormones cirĩ ciothe nginya kuma controller level kũmenya thĩna wĩ itumbĩ-inĩ kana thĩna wĩ higher up nĩgetha ũhote gũthondekwo. Ndagĩtarĩ no wakwa wagweta ũhoro wĩgiĩ mũndũ na kwĩna cyst kana fibroids. Hihi no tũbabĩre makĩria mũno mũtumia akinyaga haha kwĩna cyst? Cyst nĩ yũkaga o tondũ hingo ciothe itumbĩ rĩareka rĩ, harĩ na tuge tũrĩa tũngĩrĩta ikorogoca, o nĩgetha ũhote gũtarĩria kwa raithi. Ikorogoca rĩu rĩa itumbĩ rĩ kawaida nĩ rĩkaga atĩa, nĩ rĩcokaga rĩkenyũka na rĩkehera, hena njĩra ya mwĩrĩ kũrĩeheria. Ikorogoca rĩu rĩngĩaga kwenyũka rĩmwe nĩ rĩgĩaga maĩ na rĩkaingĩha maĩ thĩinĩ, kĩu nĩkĩo cyst. Na no ũgĩe cyst iria itarĩ na thĩna, cyst itarĩ harmful, na no cikũre onakorwo no nene, no akorwo itirĩ harmful, no citũrĩke ona cirĩ ciene. No nĩ kũrĩ na cyst ingĩkorwo ciĩho itarĩ njega, ona nĩ kũrĩ na cyst imwe ingĩaga kũrorwo wega, no nginya cirutwo citwarwo lab nĩgetha mũkamenywo gũtirĩ na thĩna ta wa cancer for example. No ũkore that ũgĩe cyst na ũkore bado nĩ ũrastangwo na kũrekia itumbĩ tondũ indo itirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ka cyst kau gatiagĩrĩirwo gũkorwo akĩiyũra na maĩ, wagĩrĩirwo kũrekia itumbĩ na ikorogoca rĩu rĩenyũke. Thutha wa ciumia 2 mũngĩaga kuonana na mũthuri waku na wage kũgĩa mwana, period ĩgoka. Koguo harĩ na sequence ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ. Maga gũthiĩ ũguo no nginya ũke wone ndagĩtarĩ ũmũrie anga ũrĩa niĩ period ciakwa, ona rĩmwe nĩ ũgũkora kwĩna andũ either itinoka kana harĩa ciokaga na igĩtiga gũkũ ũguo ciokaga. Haya, wahũthĩra akorwo nĩ ndawa cia gũbanga contraception cia gũbanga family, rĩu tuga ndawa cia family, harĩ na ndawa iria cirahũthĩra bado hormones. Koguo kĩndũ gĩkĩ gĩothe twenda tũririkane atĩ hormones nĩcio cinaga nĩ tarĩ ndaci wathiĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ kaũndũ cigatwarana. Rĩu ningĩ wa thecwo contraception rĩ, nayo harĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra ĩgirie itumbĩ kũrekio, nayo hormone ĩyo rĩrĩa ũkamĩeheria nĩ yagĩrĩirwo gũcokia maũndũ ũrĩa marĩ, na rĩmwe no mage gũcoka na ihenya kana ũrĩa magĩrĩire, na no wega ũgoka kũrorwo. Hihi ũhoro wĩgiĩ fibroids? Now fibroids nacio rĩ cimeraga mwĩrĩ-inĩ, tũtirĩ twamenya biũ nĩkĩ kĩngĩtũma cikũre, no nĩ kũrĩ na andũ arĩa marĩ na risk ya gũtũma fibroid ciĩke atĩa cikũre. Gũkorwo tũrĩ andũ airũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe, mũndũ maybe ũtagĩte ciana nyingĩ onake arĩ ona risk ya kũgĩa fibroids ici, na cikũraga cirĩ o cienyewe tu, cikambĩrĩria tu, na no cikũre nja wa nyũngũ, no cikũre thĩinĩ wa kĩnyama kĩu kĩa nyũngũ, kana no cikũre nyũngũ thĩinĩ. Na icio cia gũkũra nyũngũ thĩinĩ icio nĩ cigiragia mũndũ mũno, especially mwena wa gwĩka atĩa wa kũgĩa mwana, tondũ nĩ cinyitĩrĩire handũ harĩa mwana angĩnyitĩrĩra, na nĩ citũmaga mũndũ agĩa period, ĩgakorwo ĩrĩ period nditũ mũno, ũkona nĩ waura mũno tondũ rĩu cinyitĩrĩire handũ harĩa thakame yenyũkaga ĩgatuĩka period. Haya, ici ingĩ cigũkũ nyama-inĩ nacio no cigirĩrĩrie tondũ no cikũre, ici nĩ ta mawaru matungu no cikũre na cituĩke kĩndũ kĩnene mũno, na rĩu no cithinge kĩambĩrĩria kĩa ndaraca iria harĩa hagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũgĩa mwana. Kana ona mwana agĩa, ona angĩhĩtũka ona oke enyitĩrĩre ambĩrĩrie gũkũra, mafibroid macio gũkorwo marĩ njĩra-inĩ no magirie mwana gũkũra ũrĩa agĩrĩire na nda yume. Hihi mũtumia ũkorwo na matarania maingĩ stress nĩ gĩtũmi kĩmwe ũkorwo wende kũhota kuoha nda? Nĩ possible tondũ rĩrĩ ririkana atĩrĩrĩ, stress yaku ĩrĩ igũrũ rĩ, onayo nĩ yambatagia hormones imwe na igũrũ. Kũrĩ hormones cithiaga igũrũ o nĩ ũndũ wa stress. Ũririkane tugire hormones nĩ gũtwarana. Koguo ici ciarũga imwe nĩ igathiĩ thĩ, kana ici ciambata ici ciga koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ na balance. Mwĩrĩ wendaga ũikare state ya balance. Kũngĩkorwo gũtarĩ na balance, ũkamenya hormones imwe nĩ ikũgwa na ingĩ nĩ ikwambata na no cigirĩrĩrie. Hihi ndagĩtarĩ, harĩ gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire, tũngĩhota kũnyihanyihia atĩa ũhoro wĩgiĩ wagi wa ciana thĩinĩ wa bũrũri witũ? Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkwenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũnyihio nĩ ciana kana mũndũ kũgeria ciana na akaremwo. No nginya twambe tũmenye itũmi na tũrore itũmi kĩmwe. Angĩkorwo tube cia andũ nĩ irathũka kana nĩ ira block, nĩ hihi nĩ ũndũ wa infection.
ona twagirwo kwaria ta kijamii tondu infection eno ri hari uria iraingira na ni kuga atiriri andu maga gukorwo mari na undu umwe na faithfulness ukamenya ati muthuri umwe mutumia kwihokekana ri ningi hau no thina tondu uguthi urehe ndwari urehere mutumia uyu kana no mutumia ucio nake acere arehere mathina maya mothe infection igathiaga ikiambataga ithia ikiriaga daraca ici yaria daraca ici ri ona korwo uri munini na bado uge wina miaka yaku 20 bado no urathiururuka uri kambe ari bandu maria we ureka no muthenya uria ukahika ucoke gutuke ru ningi nyurabatara kugia mwana ningi hau hari na thina tondu ndaika ya mwisho riu daraca iria ciari njega uni ciathuka kana wakigia infection ati ndegethondekwo no ningi daraca nacio ni ciaimbire na cigikate cikiblock riu ningi riria urenda mwana ningi no thina na kumenyera kuonaga ngaina waku hingo ciothe na korwo no rita rimwe hari mwaka kaba kuroragwo wiragwo atiriri ndui na thina screening neo kigiria kiria kinene kia mathina mothe na tokuremwo kugia mwana maundu-ini mothe megie maundu matumia menyagira ati ukauga ati cagura mweri umwe kuga mweri uyu o mwaka mweri uyu ni ndithia kuona kaina wakwa na kuhura mbica na kuruta thakame na kurora maundu maria mothe kwatu wina thina namo akonywe na contraception irahuthika akamenya ni rathi na mbere yo wega ukarora gutu ukamenya hari na thina kaba kugiria undu ukira kuhanyukia Ndagĩtarĩ taingi nĩ ngwenda kamera no twarĩrie ũhoro wĩgiĩ arutwo aitũ arĩa me mathukuru-inĩ ma university mũno makĩria kũrĩ na ũgwati wĩgiĩ kũhũthĩra P2 hihi thĩna ũcio kana ũhũthĩri ũcio ũngĩkorwo na thĩna ũrĩkũ matukũ-inĩ mao ma thutha hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩenda gwetha ciana airĩtu aitũ niĩ ndĩrenda kũmwarĩria ta ndagĩtarĩ wanyu wa itũũra aka daktari wa mtaa tondu nĩ ndĩramenya maũndũ maya nĩ maũndũ marathumbũra andũ aingĩ mũno na nĩ mararehe mathĩna maingĩ mũno nĩ gũkoretwo kiundu ati thikũ ici nĩ kũratuĩka ati andũ na maretigira nginya kũgia ihuo na makĩria ma mathĩna maya mangĩ mothe na wakora ati nĩ mũracemania na mwanake na mũtirahũthĩra barrier methods mũtirahũthĩra condoms tondu ririkana ũrĩa twatũraga twaugaga kwarĩ A, B or C either mwage kuonana kĩmwĩrĩ kana mũgakorwo mũrĩ faithful mũgathiĩ kituo mũgathimwo maũndũ mothe kana ũkahũthĩra condoms na ũndũ ũcio wothe thikũ ici ndũrathiĩ na mbere maũndũ maharaganĩte mothe ũgatuĩka ati ndũracemania na mũndũ either nĩ mũcemanirie kirabu munyuire mutigurite indo iria mwagirwo kugura mwira monanite kimwire mukonana kiroko kahanyukira P2 na P2 muririkane ni contraception ya emergency yagirwo kuhuthika o rita rimwe no thiko ici P2 iranyuo tari mwago mura yanyua ona kiumia kimwe no anyue na maita meri ugathukia cycle yaku nduramenya ni ri uragia period nduramenya ni ri ura ovulate nduramenya maundu maku mothe magathie mahingiricanite mothe angi maroka nginya na nda iria cirathi cikaingira daraca-ini ectopic pregnancy na turakora ciana nyingi muno cia rika nini muno turahab na turaginya turaruta daraca icio uka lose tube imwe kana uka lose tube ciere o ni undu wa kuhuthira dawa ici na no nginya mwikare muri careful muno tondu riu wate tube imwe umenye first of all haria wari na 100 chance ukagia mwana in the future wa mitinia na nuru we 50 na ndramenya kana tube no ingi ina infection na ya block riu ningi twacoka guthie gwika atia kugeria kugia mwana na njira ya nja ira tuge itube ria mutumia na itube ria mwanake no nginya riricemania wakora u no nginya murithie IVF kana was ona nyurwarire na nyurwarire mirimo na ingi tai na dawa ko ni twimenyerere please menyerera mwiri waku tondu mwiri waku niguo winaguo muthi na niyo nyumba yaku nginya riria Ngai agakuoya kumenyerera mwiri waku please. Alright, thengi muno ndagĩtarĩ hitire gitugitiriha no utwire hihi tirengi ta guku KU mwako mugitithiria atia atumia hauka ni horo wigie thina wa gucaria ciana hamwe na athuri ni turama encourage moke na bata ni guka otene tondu undu uria mwagiriire kumenya wa mbere ni twambe tunyite tumenye gitumi ni kiriko tondu rimwe nyukoraga andu magithie na kuuja mundu ni eridwo kana ni mageririe ndo magathie macira mangĩ mothe muira marikinya kuri ndagĩtarĩ magerete njira nene muno mara ni anyuire habo mara nganyarirwa ngadawa irĩkũ cia mĩtĩ nyambire kunyua icio riu ningi ni cokire kuathukia maundu maingi mangi tondu tutire na science ya kuga ati dawa ici ni cirateithia kana itirateithia angi magathie chemist makegurira dawa iria cia guthondeka cia gutuma matumbe marekie maingi mwanego andu makari horo wa clomid mundu ni anyuire ona nduramenya uranyua kiasi kaigana ati nduramenya uranyua kahinda kaigana ati ukageria ugathukia cycle yaku biu riu nginya gutiramenyeka mbere kana thutha nirio mukaga kwi ndagĩtarĩ nyingi ngira mundu ajia tene
na wanjie haria hagirire ndukambe guthie kona ni ndamenya na atumia ni mataranaga muno ukera mundu amba wike unye ndekire o na ni ngwika anga uthie ni ndanyure no nianga na maybe no stress ya ikorokire akigia ihu nona no ri at the end of the day ni werire mundu angeka o akagucira ni nderirwo hormones ciakwa ciethe handuke kwi ndagitari ukanyita uria akwira nionia riu ndana gutarania gute uka kwi ndagitari nigetha urorwo o kuma kiambiriria maundu matithiaga uru manjagia uru na mere ndihanaine mere ndihanaine andu matihanaine tondu tutahanaine uguo noguo mere tahanaine ukomenywo ona ota gukorwo we nduri na thina mundu rume arorwo erwo na ndari agia spam ona rutaga ona ndayo nemwe thini wake mai macio mao na thaicio unyute ndawa ici ciothe uthiete kundu na kundu na ugakorwo ningi riu niwe thukia ukai menyerai go kana mutigetigire tondu ni kuri na options mwiroreri jitikiria twikire hau gatirumo ga githomo gitu kia muthenya wa umuthi mirimu na urigiti gutire njamba hoka ni murimu o wothe itikira guthie thibitarĩ uthũrimwo mbere ya murimu uhotete mwiri waku mirimu na urigiti jitagwo Maureen.